Uria thibitari citura tukiogagirira tondu tureciria ati mieri ĩngĩ tugukorwo twina itanda 1,000 na 1,200 na kuguo cabinet yakwa ni irahitukirie ati ni tuguthie tukurecruit ndagĩtarĩ angĩ 120 no aya to ndagĩtarĩ ordinary ni aria metagwo critical care nurses. Acio ni aria mekuingira thiini wa ICU citu o twina ICU 4 na riu guku ni tuguthondeka ICU ĩngĩ. Koguo aya 120 ni aria mekuingira critical care nurses aria megukorwo me trained anesthetists. Acio riu ni aria riria mundu akirwara muno na andu a public health ni undu wa containment measures. Koguo ni tukuhota kuongerera aruti a wira na muno ni undu wa gwikira riera oxygen kuma mitungi-ini ya nja na gukorwo ni twehariirie andu aingi ni mathiete thibitari ya Tigoni na makahona. Kwindi turari na andu arwaru 131 na amwe mokite matari na riera riganu no ni undu riera ritu ri gitanda-ini na ni pure tondu iroima kuria oxygen tank-ini. Riu andu 100 ni mainukite umuthi Tigoni kwina andu 13 nayo ino iretwo home care mundu gukorwo akigitirwo mucii ni iteithĩtie muno na niyo turenda ku emphasize andu aitu magakorwo he ndagĩtarĩ urahurirwo thimu akorio uria kuhana akerwo ngo muno ni arwarire muno na andu aitu na acio metagwo community health volunteers maruta wira mwega.